mahuthiro matire marathi iguru nduri urajia family nduri urajia kuri havithi na ki mundu ucio no aigithie nginya 50% gacunji ka 40 kana 50 he mbia iria wonaga no ri oreka ri mundu ucio kire oreka ni gukinyukia urakinyukia makinya mbere ya hindi iri ugakinya indo ta bithi tugaga to nginya uri he tondu mwana ni aciarwo ni akinya hindi ya guthie thukuru no wibange wanjiririe tene ungimenya ni ukahikania ngumenya ni ukahikania na akondu akihikania ni ugagiciria kana ni ugakihuthira mbia icio na maundu mangi ugiake nyumba kana ki no gikoni uramenya ni ukugia family mahinda ni maroka na mahuthiro macio ni magoka mahuthiro mangi ti ati ni cia maihandikaga no nginya mwana oka ni agabatara kuria kunyua ni agabatara guthie thukuru bithi ni karihwo icio maundu macio mothe ni ukamwe githomo kiega no wanjiririe tene gukigithia ki kuigithia kando he gicunje giki ukauga ati ndaigithia kando giki ona no uge ni bithi ici njigaga handu o mweri ni nduma 10,000 kana 5,000 icio ni cia bithi hindi yo yakinya ri ugakorwo ukinyukitie miaka 3 mbere ya mwana ucio agithoma kuguo mwaka wa mbere ri weri uigithitie kigina kia miaka 3 kuguo ndugakorwo gicoka ati kwanjia riu gutengera kwanjia kuga riu niyo andingiaka ndiri undu ungingika ndingihota kuigithia tondu ni turariha bithi tondu niguo rugano rindu makona ruo ni twariha bithi guti undu ungitungika no nwagirwo gukinyukia makinya mbere mundu ure wi biacara-ini nake onake ni agirwo agibanga okorwo mweri uyu ni wathondeka mbeca ni wathondeka kigina biacara ni he mabataro ma biacara ni urihaga nyumba ni urihaga ringi andu aruti a wira kana we mwenyewe ni wagirirwo kwiriha kwikirira mushahara waku kumana na biacara iyo kiria wahonokia ta biacara ri biacara ni wagirwo kumeigithiria kindu kando ati kugigathie gugie na ihinda riritu ri kana ni urenda kuhingura nduka ingi handu ri kana ni urenda kuhingura branch ingi ya nduka ni urenda kwandandura nduka iyo kwararamia nduka iyo yaku ri ndugathie gutengera ningi kuoya roni wina kindu wiigire ta ka backup uguo at least no koya tubeca twaku wikire oko hatina igana ri niguo gakorwo na kindu gitagwo sako ni njira ndukorwo nginya sako-ini roni rwa sako urakora ni megukuhena gacunji ga 12 no githie kwiria cietagwo reputable iria njega ihitukitio ti ati ni ici iranjiririo na andu na hau ndumoe marakwira okombe no tugukombere ki then makanjia nginya gugutaha kuguo no twariririe nginya wigie sako no kuga ni kwatiriri rora hari urathie gukomba na waheo na roni runa njoherere iriku kuguo hindi ira wathie nduka yaku okone biacara yaku ri rora kuri ugithie ugikomba tukiria cia sako ri he mudoria ni sako ri kunjaga ya kuigithia na hihi wahota gukorwo ndugicianire kana ni atia mundu angi ni ku mundu angirora sako iria ciena wigiririku nigetha akorwo akimenya atiriri ndirenda guthie kuigithia na sako eno na ona ni maundu mari kwagirirwo tondu kioya roni hi kaingi ni gukoragwo na kindu gitagwo mundu gukorwo agikiuga ni ukari haroni ni ku mundu angirora sako iria ciena wigiririku ona guthie online urore sako ciothe cia bururi ri ikoragwo ikiregiritwo ni ruhonge rwitagwo SASRA ri toria tugaga bengi ciothe cie Kenya iregiritagwo ni CBK Central Bank of Kenya sako nacio iregiritagwo ni kindu gitagwo SASRA ungethie na andu ta ithuĩ a kuigithia twitagwo fund manager ri turegiritagwo ni kindu gitagwo Capital Market Authority ungethie SASRA-ini ri ni ukuguguritwa riu urore licensed sako ciothe ci hau ni ukuona sako fulani ciothe na maritwa na ni ugugiciona na wone nginya riria maheirwo license iyo koguo ri no wagirwo gukorwo gikate ona wathie gwi sako iyo kombaga ri geria kumenya muno no maregulataga utano ya nginya roni ru ona ugioka kuigithia kuri tani ri geria kumenya atiri no wi iguru ritu no uroraga wira uria turaruta tondu uguo ni tukorete andu nginya magite mbia ciao bururi-ini uyu ugakora mundu ni aigithirie ndamenyire wega kurigithagia ihinda ni rioka kambuni ria ringi aigithagia ri ni athie kana mundu okire akimwira weri ni tuigithie haha mbia ciaku tukuriha maita 3 moria ki then ugacoka ugakora ni mundu ucio thigino yaku ni yorira uguo koguo ona gwathie ni sakuri thiorore ruhonge ruria ruregulataga na niguo ndarwita SASRA urore Sacco and Savings icio Regulation Authority umirore wega ni gukuonia ciothe iria cio na ngikunyita wega bwana Njuguna ri ndanyita ta it's never too early kana titene riria kwanjia kuhonokia kindu o riria wandikwo wira riria twana mahuthiro maingiri no wanjiririe hindi iyo niguo ekondra kunyita wega in fact ri tugaga the moment wandikwo muthiri mushahara waku wa mbere ri gicunji kimwe kia mushahara waku wa mbere gicunji kimwe wagirwo kuigithia
weherie kumana na mucara ucio uige ni undu wa rucio. Na ningi ona mundu uria ni tuge ringi maundu maya turarĩrĩria ni makuhitukire ndwagire na magukwira ri nducereirwo nducereirwo ona ngikorwo wi 40 kana wi 15 ri he kindu ungihonokia kumana na mahuthiro maku. Koguo tutiragwo mundu uria uranjiriria turugo no kana ringi ni wanjitie ugicoka ugitiga ringi ni wathire ugitembia handu ukiuga ni no horo wa kuigithia ndikwenda kuigua kana wa kuiga kiria ni no ngwire atiriri. First of all no wagire gucoka rugendo-ini ru tondu ni rucio rwaku urageria kuhonokia ni ukuru-ini waku urageria kuhonokia na ni tugiaria tuge investment hindi ureka uigithia ri he indo twitaga cia short term thaici he indo twitaga medium term ile tuga short term tumaanishaga mwaka umwe miaka iri hindi aturagwo horo wa medium term ri turoraga between 1 year to 5 years na 5 years to 10 years kana guthie na mbere icio ni twitaga long term goals financial icio. Koguo mwende rajeria thabari yo ekono wahitukirwo kwanjiriria hindi yo ri bado nducereirwo no wihe goal ingi ya miaka ingi 10 ri ndenda gukorwo hana na ikorwo ni hindi wanjiriria tha ici ri no hindi wandikwo wira kana ni hindi wanjia gabiacara gaku tocio waraingi ni kawa ucio yaku urarani handu ni kuheaga tubeca anjiriria kuigithia tubeca tu nigetha ona rucio ri no hote gwika atia kwararamia mukeo yaku. Ni ukire ni twandika budget na ni wangi tutara watwira gicunju gia 10 kana gibao hari igana nikio wagirirwo ni kwamba kuhonokia na ni njui kana ataramu ni matwiraga wambe uhonokie ucoke uhuthire icingi noguo gutwira kana ni tuga ni irathirire ni ndinahota ni mbia ici tiratigaga kindu. In fact ni njugire wari huo mbeca ciaku ri kindu kia batari ikarathi na ibuku na kalamu he kindu twitaga budget ya mundu wothe tugire ina biria wonaga the next part ya budget yaku ri itagwo pay yourself na ruthiomi rwa githomo wirihe we mwenyewe na kwiriha we mwenyewe kuga atia andu ngi mauga kwiriha ni nie gucokeria mwiri ngatho ande ni ndarutire wira ndirathukuma no uguo ti kuo uguo andu ni mahitagia hau kana kuga ni nguthie ka holiday ni guthondeka gacwiri maundu macio magiro ko budget no guo ti kwiriha ni kuga atiriri uraiga mbia ici nigetha mwaka umwe guka miaka iri ri ni ugaciona na ni ukauga ati nderihaga nyandikitwo gwaka memeri kana nyandikitwo ni kambuni kana ngiruta biashara yakwa ri ni ndaigaga 10,000 ciegie kwiriha na kwiriha tugaga ni njira igiri gwika kindu gitagwo savings na kuigithia. Okuwa savings ni tofauti na kuigithia ni tofauti. Savings ni wahonokia ciringi 10 ici no wahonokia ri waciika atia ni usitwaraga hau usitwaraga ni ho twita kuigithia ni irakatia ni ironjorithia nuona ndono no ugisave ucige hau value ya ciringi 100 nona ugiga ciringi 100 umuthi wiki ino ingiguka tuge ona tu ucige nyumba ona ngiri tuge ngiri ona ni tuge ngiri 1 umeige nyumba mweri umwe value ya ngiri 1 ri guka gukagura kindu kiria kagura mweri umwe ri ndigakorwo the same he kindu twita time value of money mbeca ciaku ni ira lose value hindi ria ucigite ati ugage nie ciakwa ndicigaga rungu rwa ngondoro ati ni ndahonokia ngiri 10 njigaga nyumba kana ndicigaga handu ona bengi ni ucigaga no aciga hau bengi tamorie kana mena investment ni ugikora no ugikora ringi ni bengi yaku ni ukimoria ati ingiigithia hari ni ri kumuge ina ki maciaro mbia ciaku ni ikorwo handu iraciara wa save kila wa save ri citware handu hangi cianjie guguciarira handu urahota kumurika ciringi na ria ungi uria tugire. Mirori wa Kamau TV gakihoka ati uri na karamu na karatathi kana ni urakendeka noti no iko ni thimu-ini yaku tondu thabari no ya mbeca ni undu turako tugithoma muno makiria ndanyita ati ndwagwo no ajiriria kuhonokia mbeca ciaku o riria hi ona ikono wakinyita mushara waku wa mbere agikorwo kiri munini ndi na mahuthiro maingi ndurari habithi ndureka atia hi uraikara kwanyu urari kwanyu mucii no honokie ona gicunji kinene kuri kiria tukwiritwo kia 20 hari igana ona no honokie gicunji kia ona 50 hari igana nigetha ukorwo ugikigithia na oho ri riria wathi kuigithia ndukiamba wike uthuthuria kuri uraigithia nigetha ukorwo kimenya atiriri mbeca ciakwa ndaciga haha ndukaige mbeca nyumba acareke mbeca ikorwo iguciarira oria iragithie na mbere tondu ngiri 1 muthi tigakorwo ingiri 1 rucio tondu maica no maragithie makiongererekete ririkana tukiri live mwena wa Facebook page itu na we hau ri no ciana mundu ucio ngi na uturie kiuria giaku nigetha tukorwo tugiteithika tukiri na Moses Njuguna
guku no rathi na mbere gutwandandurira ndeto ino na ngakuririkania na tukiaria ciigie besha no gukunengeria we muhotani witu wa besha ciringi 150 ndakongenegeria John Maina ekure mwena wa Ng'ung'u ni gukunengeria we mwiroreri besha ciaku na besha ciaku giko ciaku atia ndukingire kure thiini wa M-Pesa yaku wathi hara M-Pesa ri wikire pay bill ya 5703131 ita pay bill number yaku na yo account name ukwandika kiugo pata na cio ciringi ni 100 tu pay bill ni ya 5703131 na yo account name ni pata na cio ciringi ni 100 na nino nsizi wangethe ngoro gikunengereria ciringi 150 kahinda gatakiri kuraihu koguo ni wega muno makiria wiki uguo nigetha ukorwo ukiandandura muko waku kumenyicigie Farmhold Ventures Limited aria riu makureheire Masinga Meadows na ni phase 2 na broti ici cio kilomita 1 tu kuma bara ya Arami broti ici ni cia 50 by 100 no ranengerio na ciringi 100 na deposit urariha ya 50 na icio ingi ugakiriha kahinda ka mieri 6 no ukorwo ukiheo discount we uragura besha cash na we uragura na kiama na broti ici ni njirigire tondu kwina rugiri kwina thitima kwina mai na kwina maundu maingi marigiceirie broti ici no uthio wacione muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi ni magutwaraga na riria wi kuu ni ukoragwo ugifacirirwo ni uheagwo ranji na ni kuma thaa 2 cia rucini na ungenda kumacerera ungenda gucerera Farmhold Ventures Limited no macerera wabici ciao ikure mwena wa Ruiru town ni Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na bengi ya Cooperative kana umahurire thimu kugerera namba ciao cia thimu nicio 0704554433 kana 0703554433 ni 0704554433 kana 0703554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own araniria na muthenya wa umuthi nigetha ukorwo gikigithia kuria mwena wa Masinga Meadows phase 2 tuthie na mbere na kwaraniria na Moses Njuguna tukiaria cigie kuigithia ni ndakorwo hihi ndahota ru kuhonokia kindu nie ndiranjiriria ri gwanjiriria ha ni njui ni kindu ni kwikona kindu gitagwo ta risk kana hihi maundu mara jagirirwo ni kurora ndita mundu uranjiriria ri jagirirwo ni kwanjia ha hinde twari investment yugaga atia investment yugaga ati uroya mbia ciaku uigithie handu wage kuhuthira umuthi ucige handu cikorwo igikuhe maciaro na hindi yothe ureci horo wa maciaro macio ri he maundu matatu tagirwo kuriganirwo kindu ya mbere twitaga risk yaku gatiriri maimirira maria ndiratanyaga no mage gukinyanira koguo eko ndirabatara njigirire handu nyone gicunji giki ri no ciage gukinyanira na ri ngukwira niki undu wa keri ri ni wagirwo gugika kindu gitagwo time ri ena andu marenda gutonga ukire urucio korwo utongete undu ucio nduhotekekanaga kuigithia gutekaga time na andu aria mana thondeka utonga ri ni egukwira atikite miaka ona miaka gibao no ria njugire undu wa mbere kwanjiria na budget na ni wira muingi nigetha uhonokie ciringi ici 5 to riu ni kuigithia turaigithia tumire haria budget-ini tweriha icio twirihire nicio turaigithia tha ici koguo time ni ya bata muno hindi iro na invest tiga kwirirwo ati rucio ni ugakorwo mbia ciaku ici maita mere kana maita matatu time consider time yo ya mwaka umwe miaka iri kindu gya gatatu ni return maciaro maria uraheo ri mahana atia ni magirirwo gugukava ugikamenya haria uraigithia risk iguru ri etia maciaro rate ya interest wagirwo ku demand interest ya iguru nigetha ihote gukava kumana na risk iri urati aikorwo no ajiriria gukirira indo cietagwo government securities government security indo twitaga T-bills T-bonds tucietaga niko the safest kwajiriria nacio aikone hindi wajirina ndo wiri kuni kuringi wikaga atia wajagiriria tondu one bia ciaku cie safe na ni megukwonia time iria na riu ugikoraga ithuĩ kuu nikuo tugukuigithiria mbia ciaku koguo ni urabatana na gukorwo ukiaraniria na mutaaramu urakwira ati ciringi yaku no tumeigithie guku na no iguciarire na mundu gukuhota gukwira hau uratwara ciringi iyo ri ti hega unaona ti hega na kungithuka ri ungiga mbia ciaku ri ungiuma atia hindi ciothe ukiingira handu ona ukika investment ri koragwo na kindu gitagwo exit plan ndaigira haha kuigithia mbia ciakwa ngauma atia kiuria kiu we uragie na kiuria kiu ukoria mundu uria urakuigithiria mbia icio ingienda kuma ri mbia ciakwa no ndicione kana ingiteki hinda rigana tondu andu ku ni marigagwo mundu akero we no kuigithia tukuheage mbia
ukaheo bia mieri 3 ya mbere, mieri na mieri ki, ugacoka kambuni ikaora kana ugakora mutirahota kumuriha ringi, mukaje andu makaje kuoya mathige guku. Na riu ri urendera mundu aborore kambuni iyo kwanja iyo kambuni urathi kuigithia kana kuri urathi kuigithia ri aborore kana ni regulated. He kindu twita regulation. Regulation ni kuga ni rathurimwo ni kindu gitagwo Capital Market Authority. Capital Market Authority ni ruhonge ruria rutukitio ni thirikari rukorwo rukirona kambuni ciothe cia uigithia bururi-ini. Kwina kambuni nyingi muno no ciothe ni hitukie. No tige kwenda andu matige kwenda shortcut. Ucio ni ruri gikwira ati shortcut ati ni njui non season we handu igithagia no andu ara tutware mbia tunengerwo maita meri moria kiria aca. Huthira thabari njega, thie wikire uthuthuria mwenyewe research yaku. Okorwo he mundu ungibatara kuria ri andu ta ithuĩ ni igwe twikaga ukatuikare thi twananirie turie tuthurime kundu kuu guothe turore ngwire haha ri abohorere tondu andu ingi thaa ici ni maraumia muno na mundu ari na mbeca no thaa ici nginya wakora ndari ona ciringi. Moses Njuguna niko twatiri ha tabarira itu na no aiga tugwethe mundu ikare thi nawe tungikuona ko na mundu angienda kuhura thimu kana Nabo Capital angienda kumuona ko twire thini wa kamera ya mbere ngetha tuhinge tabarira. Ugera twaranirie no uke kuria office itu ikuria gwetagwo International House. International House e opposite Hilton Hotel, uke floor ya 5 kuu nikuo twina Nabo Capital na no gitwaririe na no uthie ona online ni ugutuceka ni ugutuona kou no aranirie na ithui. Ni ngatho muno Moses ni guka na gutwandarira dereti ino na ngakioka tuguthie na mbere na gukigithia tukiri na umenyo. Ni ngatho muno. Thengio muno. Murari wa Kameme TV ngakihoka ati ni wakorwo ukinyita undu umwe kana meri megie kuigithia na undu ndanyita na tukirikiria ni riri ona ugithie kuigithia riri warike wandika budget yaku wari hamathire maku ni wahonokia kindu na ni urenda kuigithia abo thuthuria kuri uraigithia abo thuthuria sako yo abo thuthuria kambuni urathinde kuigithia nayo nigetha ikorwo i kambuni ina uigiririku nigetha riri mbeca ci wakihonokia ri itikae gugithie na turia ni metuma na Moses Njuguna na ni ngatho muno ni ndu wa ukagutariria direct iyo na turagithie kwaria mbere cigie bia ngakuririkania nie ndikire na ciringi 150 nyitiririe uguo na gukorwo kunengeria muhotani witu mbeca ciake kahinda gatakire kuraihu no ukorwo mbeca ciaku kugerera paybill itu niyo 57033131 iyo niyo paybill iria ugwikira wathi hara thini wa M-Pesa nayo account wetio ugwikira ugwikira pata ita account yaku nacio ciringi ugwikira 100 ni 57033131 iyo niyo paybill account ni ukorwo ipata nacio ciringi ugwikira 100 nawe ukorwo na kanya ga gukihotanira mbeca ciaku ciringi 150. Tugithie na mbere ni wega kumenyithite kwina moritu maingi Ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe na riria riothe mundu akuhuragira thimu no waiguage undu kana rwimbo ona kana ciugo cia kumwikira hinya no umwendithagirie muthenya mwega na no ukorwo ukiamukira tindia wega eta skiza tune yaku nigetha andu makuhurira thimu magakiguaga na no ukorwo ukiamukira na kuhihinya *811 *261 hash ukahihinya *811 hash ugakorwo ukiamukira tinda wega itaskiza tune yaku hihinya *811 *261 hash nigetha ukorwo ukigaskiza tune ya tinda wega itaskiza tune yaku. Nĩ thengio muno nĩ kũrathima mũthenya wakwa. Rathima mũthenya wa arĩa makuhũragĩra thimũ na ciugo ici. Ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kirio tari agukinyiria wega wake akuhonie akuumiririe akugitire akuambararie akuhota